ine kuria mwena wa Karie iri Kirinyaga ugatonya Kirinyaga ku ukaingira kanitha na ukanywa nginya ndibei na indo ingi ndio ndetwe tondu nie ndikiri mutungatiri ungimikuwa ate riu acio ri acio ni andu maria yethera kirumina no megukiona mwarimu mucwe yes tondu no tukiugaga kiria mundu ahandaga no agethaga tondu kundu kuu ni kuiguithanirio ni kundu gutheru yes na ti kwa mundu kiumbe niguo tondu kanitha gugikoragwo kuria kwa andu aria othe mathiaga kuo kuhoera kuo niguo na indo ciothe nyamure hindi ciothe mundu angithaka nacio ri indo icio ciamũrĩirwo Ngai ikoragwo cia Ngai niguo uguo mundu uthaka nacio ri mwarimu mucio no mundu guthaka na muturire wake na tondu Ngai uyu muoyo ni erihagiria ri ona riu andu acio ndugatinde ukimakio nio guoko kwa Ngai no gukumakinyira o haria mari Ngai ni ekwirihiria ringi tuga tutikarihiria Ngai ni ekwirihiria we ti mbari ti muhianano koguo andu no mathake na mundu no ndagathake na Ngai ndakwirire hindi andu mathiaga Ngai yes ona tariu ta bururi ni tuthiaga Ngai akabatara gu call for attention riri Musa arona kihinga gikihea akirithia ri yes ithe turamenya no Ngai ura call attention yake niguo na ni turaririe haha horo wa intention na motive yes Ngai andu mangithie muno Ngai ni ametaga o toria ringi wona mundu ndarakuona ukamwita na ritwa kana ukamwita we ona he hindi andu metanaga waigua guo kehugura yes rugo wahota gwita no gweta wone andu taigana rimwe mehugura koraka nio mareto you have called for people's attention rururi witu na ni ruthiete muno na waganu mwarimu mucwe na andu matikone tari uhoro muhuthu ona ngorona twina maundu maritu thirikari-ini he hindi imwe Aisiraeli mahoire makiuga tondu tene matiathagwo ni athamaki yes mathagwo ni andu metagwo atiririri bururi judges yes na andu acio ri makoragwo mamuritwo ni athinjiri Ngai uguo andu acio makoragwo wenyewe mari andu a Ngai niguo tondu Ngai ni akoragwo oikire andu mabataire agakemahe mutongoria ari we yes no Aisiraeli rimwe makinegena makiuga mekwenda kugia na athamaki ta andu aria angi Ngai akira Samueli ndukamake meke uguo muiga tondu tiwe marega ni nie marega yes nona rugo ri andu mangithie muno Ngai ni akinyaga handu akameta aga call for attention na bururi witu ni uthiete na maundu maingi muno maganu thiku ici na maundu moru na tumenyerere muno tutigakinye handu Ngai a call for attention tondu Ngai angi call for attention no a call attention na njira ya murimu no ahure andu na ngaragu iyo nducio cia mithembe icio ri maundu macio ta mau mekagwo ni Ngai riria murakara ni agutuonia gukora attention ni agutuonia ndio kuo ni ndio kuo na muririkane ndio kuo na ni ndirona maundu maria mureka na hindi otaindio kwagia kimutino kinene uguo kwagia githina kinene ri nginya ndothe matihingie matujona gore andothe menyihagie na mundu othe akauga woi Ngai woi gwagithia atia andothe makoiga woi Ngai riu haria bururi witu urorete uguo wagani urathio ingirite na andu aria mena aciari aria mena na kiaria mara suspect mararuta wira ucio ni magerie kumariria mamere ona korwo no muraiya ri mwimenyerere indo ici cia Ngai tondu ici ni ikumugwatia kirumi ona haria ici ni ikumugwatia ndiru haria handu tondu andu mathakaga na Ngai no uthake ringi hihi na maundu maya mange ati dini fulani yes. na wario no Ngai we mwenyewe yes. ari kandu kirikaniro-ini ndio no weritwo anga Musa ni we weritwo tutirenda kwaria nawe ni turenda erehe riu turenda guthii ona ithu atoyo horo tukimwionagira ni tuhete ndeto muno ke tukamwionere ona atagiukire ikuvia tuli akiri inyegenyuka tu kwihariria gukira kwihariria gukira kwenyenyire kirima muthuri na mutumia moranagia uragereire ha na ndokite hindo nego akiri kwihariria guka na mambete kwirwo methambe magathambia nguo ciao na igata magathera magekumutha mwiri na makahura nguo mageciria ucio niguo theru uria Ngai arenda rinde turagio horo wa mworoto turigire Ngai aroraga ngoro Inooro shesheni hakuhe nawe.